Nindakweithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu ukoretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndu subscribe ukafollow kana ukarike YouTube channel itu, tafadhali ika uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Ndakweithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana muthenya gucio kahinda kangi kega na kamweke kaingi kangi gaitu gaguthie na mbere kwikira hinya na kumanariria kuhitukira kiugo kia Ngai. Turifu kuri Ayubu chapter ya keri. Saitani ni anaga utonga wa Ayubu. Saitani ni anaga ciana ciake. Ni kuigania kana ni hari kindu kingi egukinyira. Ira ni turonire Ngai agitia na Ayubu. Aroria Saitani nonete ndungata yakwa Ayubu. Onoko no atumire ndimukirire na gutiri undu ekite. Ayubu no athiete na mbere kunyitirira witikio wake. Maundu ni moritu. Ariaga mugate na mai no athiete na mbere kunyitia witikio wake. Maundu ni maritu. Asavaivaga na witikio ona ndamenyage kuriha nyumba atia. No athiete na mbere kunyitirira witikio wake. Ayubu ndanumire ni tondu ni ndoire utonga wake. Ayubu ndanumire ni tondu ni ndoya ciana ciake. Ayubu athiete na mbere kunyenda. Tureuragia atiriri Ngai no arute uira wa kwiuma wane uma irumi wane umiriria kana ugetiria moritu hana hitukira ni undu wa ritwa riake ndiru cia kureire ni undu wa ritwa ria Ngai. Ngai no arute uira ukwigi my brother na my sister. Na reke ngwire Ngai ni onaga. Ayubu ni uragia mwathani ni rona Ngai ni onaga, ni turona Ngai ni onaga. Gutire ruo ni nyamaro kana thino hitukagira ni undu wa ritwa ria Ngai. Ngai atagaga kuona. Amen. Mothe twera tuone ati Ngai ni onekanaga thiini wa mirimo itu. Ro Saitani acokeirie Ngai akira Ngai atiriri ngithoma kuma muraini wa kana. Nake Saitani agicokeria Jehova akiuga atiri gikonde kiri haguo na gikonde mundu no arute indo ciake ciothe niguo ahonokie muoyo wake. No riri tataburukia guoko gwaku uhutie mahindi na nyama cia mwiri wake na titherũ ndari hindi ategukuruma uthio-ini waku. Saitani ndwaiganirie. Nake Jehova kira Saitani atiriri no wega riu ari moko-ini maku no ndukahutie muoyo wake. Ni undu ucio Saitani akiuma hau mbere ya Jehova akinyamaria Ayubu na ironda ciari na ruo muno kuma makinya maguru make nginya mutwe. Ayubu erore iyo reciria ni meciria maguthuka tondu ni urirwo ni ciana ciake ndo makoraga maiga uni aguruka ni undu wa ciana ciake guko uni aguruka ni undu wa utonga wake wothe guthira. Aca ni kuri na jama ngoma ya kubangira ngoma reciria wendete Ngai ni undu wa gicoka giaku ni undu wa gima waku wa mwiri. Ngoma reciria wendete Ngai tondu maundu maku me mothe ni mega. No Ayubu ni ekurugama na uge ni Ngai waheire muoyo na ni Ngai ukaugira nguthie na mbere kwenda Ngai ona ndi murwaru. Ndenda gukumiriria we wi murwaru we urathikiriria kayo hakwa na ni uramenya wi murwaru ni uramenya heno gima wa mwiri urarwa naguo. Tokorwo ni urathikiriria message no wi thibitari tokorwo ni uramenya ni kuri na operation weteire guthie kengere gwire my brother na my sister no wega tukegeria rothe tungihota nigetha tuhone. No reke ngwire maita maingi ngoma koragwo agiciria ati no turume Ngai tondu ni ahotomia ugima witu wa mwiri. No turume Ngai ni undu wa thina ucio turahitukira ni undu wa mirimu iyo turarwa nayo. Ndiramenya wi hau uturaga wi uragia mwathani kayo gakihonie ri kayo undu uyu kanjeherera ri. Reke ngwire my brother na my sister Ayubu ni ageririo na undu wa ugima wake wa mwiri. Ni undu mwe kurwo na kiria gigiaku macio ni magerio mananja. No riria riu hagiuka niwe wahutio mwiri waku ni wagia na ironda
ona nduramenyeka andu marakorora makarigo uyu nowe marakorora makona ta wi mundu murume. Ayubu ni athire na mbere kwinyitirira na githie na mbere kwenda Ngai, ni athire na mbere kurugama na uma wati we na moyo wake ni a Ngai, ati ndetikirie Ngai ni gucaina cainire akiuga Mwathani kiria giothe gigiakwa na kiria gigatuika giakwa ni giaku, agikinengere Ngai na akirugama na uma wa gwitigira Ngai. Ni urugamaga na uma wa gwitigira Ngai ona riria wona ta wokirirwo, ona riria maundu mathuka. Ayubu akirugama. My brother, my sister, ona ungikorwo wiha rugama one Ngai agikurwirira. Reke tuhoe. Ni twagucokeria ngatho ni guturirikana wi Ngai, guturirikania wi Ngai thiini wa ndwari citu. Twanarora tukagea na ciuria Mwathani, tukahuthira mbia tugithie thibitari tukarigwo kariki, no ni tutigugukana ni undu wa merimu, tutigugukana ni undu wa ndwari, tutigugukana ni undu wa ruo rwa mwiri. Tuguthie na mbere gukwihoka Mwathani. Ni thengio ni guturirikania ati tutikwendete ni undu wa uria maundu mari mega kuri ithui, tukwendete tondu we ni we Ngai, na we wateithire Ayubu na gikuhotanira, no kira ngoma ndakahutie moyo wake. Twina mameo itu ndihutio tondu we ni we Ngai wohotani witu. Ni twagutia na twagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesu tohaya na twetikia. Amen, amen. Ngai akorathime na Ngai agikwega. Ndacokia ngatho na ndakena ni undu wa support yaku kunyumiriria na kunjikira hinya wikirathimo. Ngai wa moyo agwike wega na ni thengio muno. Ngai ni Ngai kinya thiini wa ndwari citu. Asante. Ni ihoya riakwa ati ndumiriria muthenya wa umuthi ni akwariria na Ngai ni akumiriria na gwikira hinya kuhitukira kigo giake. Angirwo nithani ari na hinya ithenya riaku. Angikorwo no wende gwitikira Jesu ta muhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya riri thutha wakwa uga atiriri: Mwathani Jesu, ni thengio ni undu wa kunyenda ona ndi muihia. Muthenya wa umuthi ni ndamukira na njira ya gwitikia wendo waku. Ndua mwana thiini wa nyumba yaku, tuika Ngai na muhonokia wa muturira wakwa. Thengio ni kuhonokia. Amen. Murata wakwa, angikorwo ni wahoya ihoya riu, no nyende ugie na ma utari na nganja ati Ngai ni akuigua, ni akuhonokia na ni watuika umwe wa andu a nyumba yake. Ngai akurathime na gwike wega. Thengio muno ndu wa kunyitanira hamwe nani ona kwirorera. Asante sana.